President William Ruto ekinyĩtie thukuru-inĩ wa mathomo kũrĩ maabitha a borithi itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũhumba riri igongona rĩake rĩa mbere rĩa kũhumba thũmbĩ maabitha a borithi kuma rĩrĩa ehĩtithirio ta president. Ũgemu-inĩ wa barĩndi ya mwanya maabitha a borithi 2881 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ na gũthukĩrwo wĩra wa kũgitĩra Kenya thutha wa mĩeri 9 ya metungumania ma kũharĩrĩrio gũtungatĩra bũrũri. Gatagatĩ ka maabitha aya nĩ mũteng'eri njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Ferdinand Omanyala ũrĩa rĩu wĩ gĩkĩro-inĩ gĩa constable. President anĩrĩire maobitha othe a borithi nĩ mekwamũkĩra kandi cia ũrigiti iria irĩ mahotithagia kwamũkĩra ũrigiti o wothe hamwe na famĩlĩ ciao gũtarĩ marĩhi. The government will provide a comprehensive insurance scheme effective this month, available to members of the police and prison service and their families. Additionally, 2 fully equipped National Police Service hospitals are complete and will soon be ready to serve members of the force. President athĩte anene a borithi hamwe na maobitha a mbirarũ kũgĩa na gĩikaro na ministry ya waki nĩguo kũhanyũkia mũbango wa gwakĩra maabitha a borithi nyũmba irĩ na gĩtĩo mũbango-inĩ wa thirikari wa gũtigĩrĩra maabitha aya nĩ maikara nyũmba irĩ na gĩtĩo nĩguo kũmahotithia kũruta wĩra gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. The delivery of housing for our men in uniform as a mechanism of ensuring that they can become much more effective and much more efficient by ensuring that their children and their families are properly catered for in decent, affordable housing. Na tunakushukuru kwa kuteua hiyo kamati kuangalia vile au maofisa wenzangu pamoja na mimi kuangalia maslahi yetu. President ongereire thirikari yake nĩ kwandandũra mũbango wa nyumba 10 nĩguo kũgacĩrithia makĩria na gũtigĩrĩra maobitha a borithi marĩ na ũiguano mwega na atongoria a nyumba 10 nĩguo motungata mao makinyagĩre arĩa maramabatara na ihenya ũrĩa kwahoteka. Police cannot be everywhere and must be complemented by community-based efforts and initiatives. Under the command of Inspector Bob. Thutha wa kũnyuithio mumo wa gũtungatĩra bũrũri, President ũrĩtie maobitha aya gũtigĩrĩra nĩ mataũkĩrwo ũũ wega nĩ mĩtugo na mĩgendere ya mwathanĩre mwega makĩrũmagĩrĩra gatiba nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rwa borithi nĩ rwakinyanĩria matanya ma gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.